Yes. Ninyendete atumia kanitha uyu na wapenda sana. Amen. Ngai. Kaina nyo muranyitana na andu aria mena gukunja ndauga ni nyendete mundu mukarakara. Ndio no ukorwo ri ona inywe muhanite andu acio. Andu aria menja. Ndahurwo mbica na miri ni uru, ndahurwo na ciarindi Ni uru. ndahurwo na ciko. Ni uru. We, for your information, mundu wothe wina mbica yakwa tondu inyuothe mwina mundu mbica yakwa rendia muthie mutharie. Ate mtasifanya nini? Tasiweka. Munazibounce. Munazipost. Kuzimount. Kumount. Muna mount mpaka kwa ukuta. Akagwire. Ado agai. Akagwire. Okay. Deda kuheana onyo. Na msikize sana. Amen. In a silent mood ya watu kunyamaza. Andu aria moyi rugano rwa kwanjara wa kanitha uyu he kindu kimwe ndamwirire ngo mwira o tutigeza fame na trading. You understand? Na nditwikite magongona mangi manene tugeka ma crusade cia iharo tugoka guku tukamurwo maita ta maigana ta matatu riu nie na ndire ndeta bloga na ndire ndari hana ni irihagwo dada Sara bloga itirihagwo coka imemerekia kaundu urwanyo na njitete dada Sara okena timu mauge ni mwangiza ka uramurwo tondu Ngai ni anganirie na aria manjui ndamerire o will never trade na maundu maguthie kuriha blogging. It will never happen. Number 2, aria makoragwo hakuhi nani Ngai ni anjirire I'll never let you go to shame thiini wa moko ma bloga. No muririkane ndimwiraga uguo ndikareke ukire muthenya no mwe wanikwo ni andu na guku na ndawe ndukanerwirire na nikyo ndimukanagia ngamwira o ngamwira ni njui ni murakaraga na ni njui ni murithimu na ni njui no mucokie no ni ndamukania ona ungigakura njikiritwo handu ndukanacokie. Nwathikiriria na ngoni ugacokia ukera mundu ucio Ngai egwike atia akurathime. Nejwe nikoritu muno mutingini understand, but I have to say this. Mwene kigongona gikiri twindugu nake na ribaba. Na number 2 ni twarikanaire nake itanajia atiriria ngarege nyuka nyume njira-ini ciake we ni ukandiga.